thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, rĩu ningĩ metha-inĩ yaku Ngai ĩrĩa ũtũharĩrĩirie Ngai. Jehova, kiugo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa Ngai, ndagũthaitha Jehova ũgĩtware maita ngiri, ũkĩgayanie maita ngiri Jehova, gĩkinyĩre arĩa methĩ mũno Ngai, gĩkinyĩre arĩa tihangie mũno Ngai, gĩkinyĩre arĩa maraigua makinyĩte mũico Ngai, ona gĩkinyĩre arĩa Ngai witũ marenda kũrũgama ihinda rĩngĩ Ngai. Nĩ ndagũthaitha Jehova ũhũthĩre ta coro waku Mwathani, naguo Roho waku Mũtheru akorwo igũrũ rĩakwa Ngai, ona akorwo na ithuĩ Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega awa nĩ tondũ ũihũraga wĩ arĩ meho Baba, na nĩkĩo nĩ twanyiha metha-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ithuothe twahoya tuge amen, amen. Mwathani arogocwo kanitha. Itanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtagwo Aris, na Jesũ nĩ Mwathani, nĩ anyendire mbere ya ndĩmwende, rĩu ningĩ akĩnjaria makĩria mbere ya ndĩmũcarie, na nĩkĩo niĩ na ngwatanĩro yakwa nake nĩ thaka mũno na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũnjaria na kũngwĩra mũtharaba-inĩ. Itanaingĩra kiugo kĩa Ngai, mũtungatĩri ndarĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ekũndũmĩte ndĩmũgeithie inyuothe. Ndarĩ na ũũru, nĩ mwamũkĩra ngeithi cianyu ciake, nĩ mwamũkĩra ngeithi, na nĩ amwendete mũno. Ngai wa muoyo amũrathime ona inyuĩ mwĩ mũciĩ mũratũthikĩrĩria, nĩ tũĩ atĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthomeirwo kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua 3 kwambĩrĩria hau 11, na itanaingĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Joshua, hingo ciothe andũ arĩa mwĩ haha mũrutaga kana mũtungataga thibitarĩ kana ikĩro itiganĩte cia bũrũri ũyũ, kĩndũ kĩa mbere mwaheirwo mwathiĩ thibitarĩ nĩ kodi cia thibitarĩ ĩyo. Bwana apewe sifa. Nĩ tũĩ kodi cia bũrũri ũyũ cia thibitarĩ ona cia nursing home, tũkaheo kodi blue, nĩ tũrĩ kodi red, nĩ tũrĩ kodi black, nĩ tũrĩ kodi pink. Icio ciothe harĩ ũrĩa imaanishaga na ihũthagĩrwo hĩndĩ yothe hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo waigua kodi ĩyo yagwetwo ũkamenya ũrĩa yamaanisha. He kodi yathondekirwo, na nĩ tũkũingĩra kiugo kĩa Ngai, ndũgecirie nĩ nyumĩte kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũingĩra no ndĩrakũharĩrĩria meciria maku. Nĩ harĩ kodi yathondekirwo, kodi yathondekirwo 1923, ti ya thibitarĩ, nĩ andũ arĩa mahũthagĩra ndege. Kodi ĩyo yathondekirwo 1923, yathondekirwo nĩ mũndũ wĩho wĩtagwo Frederick Stanley, na kodi ĩyo yahũthagĩrwo ona rĩu no ĩhũthagĩrwo, no yagwetirwo hĩndĩ yothe mũtwari wa ndege amĩgweta, ndarabatara kuga ũndũ ũngĩ, arabatara tu kũmiuga na eterere ũrĩa kwĩrwo. Na hĩndĩ ĩrĩa yathondekirwo nĩ harĩ ũrĩa mabundithĩtio kũmĩgweta, nĩguo rĩngĩ ndũgakorwo nĩ kwaria ũraria. Mabundithĩtio kuga maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio, nayo nĩ Mayday, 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 maita matatũ ũtegũtigithĩria, ũgacoka ũgakira ũigue mũgambo. Na nĩ harĩ mũndũ wagũrire ndege, mũndũ warĩ mũtongu mũno, na agĩĩta mũrata wake akĩmwĩra, rĩu niĩ nĩ ndĩragũrire gatege gakwa na nĩ ndĩrenda tũrũre ũguo twĩrorere bũrũri ũrĩa ũhana na tũcoke tũhurũke harĩa tũrĩũmba. Na agĩĩta mũrata wake nĩ mũthuri, na hĩndĩ ĩrĩa etire mũrata wake, thank God, mũrata ũyũ wake wa old school ya hĩndĩ ĩyo nĩ oĩ kodi ĩno ĩtagwo Mayday, Mayday, Mayday. Na hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire ndege mena ihinda rĩega mũno, makĩenda mũndũ ũyũ akĩenda kũmbũkia ndege yake, akĩrora na thutha harĩa aigĩte kanyamũ gake kapakĩtwo ta ka lunch box, agĩcoka akĩra mũrata ũyũ wake, reke ndigane na kwamba kũrĩa, nĩ tũkũrĩa twarandi. Na makĩingĩra ndege magĩthiĩ. Na ndege hĩndĩ ĩrĩa yombũkire biũ, he ndege handũ ĩkinyaga rĩu ĩkoya rebo ĩrĩa yagĩrĩire, twanaingĩra ndege ithuothe,
nitwe twaingira ndege ya ba kurora ukaigia kiundu gikoragwo very uncomfortable no hindi ria ya setorire mundu uyu pilot akirekia indo ciothe akianjia guthithina agicoka akigurithia ngingo mwena umwe murata wake menake haha akimuria niki murata mundu ndacokirie mundu uyu agithie na mbere nginya riu akirigwo akigwa biu niguo murata wake aiciririe ona ihenya ati ni kuri kodi iyo yetagwo Mayday akiuga rimwe Mayday agicoka agikira desperate etereire kuigwa mugambo hindi riguire mugambo acokia wamwirire nindakuigua hindi riguire mugambo ucio akipaniki muno akiuga ririkana nie ndire mutwari wa ndege reke nyambe nguhe rugano mundu uria wacokagia akimwira thikiriria ungitiga kupanic gutirabatara ukorwo wi mutwari wa ndege urabatara uthikiririe mugambo wakwa ndakwira button iria kuhinya i right we ugathika ukahihinya ndakwira i left we ugathika nindirakuona we hari uri we ndunginyona no nindirakuona koguo witikire gucooperate utige kuinaina wike otoria ngukwira mundu uyu ni akihumukire rimwe aikianjia kwirwo ria gwika na witikie kana orege ndege iyo ni yaguire wega ikiumba wega ni mundu utatwarithitie ndege muturire-ini wake ni mundu wathikiire mugambo atarona kiugo kia Ngai gigatwira atiriri andu akwa moraga niki ni kwaga kuigwa mugambo wa Ngai na maria mendete Ngai ni moi mugambo wa Ngai wao akiaria kiugo kingi kiratwira aratwita ng'ondu ati nacio ng'ondu nicio imucirĩithia na hingo ciothe hindi iria irarumirirwo uria cirĩithagia ni cimũĩ wega muno ithuĩ andũ a Ngai tũraga ni kwaga gwathĩkĩra mugambo wa Ngai tuingire maandĩko macio twathoma me thĩinĩ wa Joshua 3:11 Bwana apewe sifa Joshua akirwo ni Ngai hau verse 1 ungithoma Joshua 3 hau kiambĩrĩria Ngai okire tu akimwira na mugambo akimwira Joshua mutha ni arikitie kuhuruka nindirenda utongoria andu aya na otoria ndirari na Musa ona ni ngukorwo hamwe nawe nindiraikagira iratu cia Joshua ni tondu ahanire ta mutwari uyu wa ndege merugendo-ini na Musa ndoi handu Musa eguthie kwi Ngai akue oe mari o hamwe no Ngai akimumirira akimwira Joshua wihanda riu nie ni ngugutwara Musa ndari ho muthenya wa umuthi no nie ni ngugutwarana nawe o nginya andu aya a Isiraeli Joshua ni ari na undu umwe Ngai ni amwiriire ciiraniro nyingi akimwirira kia mbere o turia ndirakoragwo na mutha ona nie ni ngukorwo hamwe nawe no ndirenda kumwira atiriri andu a Ngai ona twitikitie Ngai na tukenda Ngai ni twiciraniro iria Ngai atwiraniire Ngai ni atwirite ni aratwiciria meciria mega magutuhe thayo ona magutwika wega kuna Ngai ni atwiriire irathimo nyingi muno citangitarika thiini wa maandiko no mwari na muru wa ithe witu rimwe ni hindi iria turagwo ni hinya tukariganirwo ni ciraniro cia Ngai Joshua gugikinya handu agiathwo ni Ngai atware andu acio kiugo kia Ngai gikauga atiriri na gugikinya atiriri hau 13 na gugikinya atiriri ati hindi iria makinya ma maguru ma athinjiri Ngai acio makuite ithanduku riu ria Jehova oe uria mwathani wa thĩ yothe maritoboka maguru-ini maritoboka marugame maĩrĩ ma Jorodani thĩinĩ hindi ĩyo maĩ ma Jorodani o maria megutherera maumĩte na rũgũrũ nĩ marĩtinĩka kiu nĩ kĩĩranĩro
Ati hĩndĩ ĩrĩa makinyithia magũrũ mao, Joshua arĩ na wĩtĩkio. Joshua ndatwarĩtie andũ aya, gũtirĩ kĩama Joshua ekĩte. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩake rĩa mbere. Na nĩ ngwĩkĩra iratũ-inĩ cia Joshua. Ngona andũ a Isiraeli mamumĩte thutha, makĩnegenaga thutha wake, makiugaga rĩu kĩrore. Tũratũire tũtongoretio nĩ mutha, maũndũ marĩa mothe arekire. Rĩu nĩwe Joshua. No kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, hau 15, atĩ hĩndĩ ĩrĩa makinyithirie magũrũ mao maĩ, ũhoro wa kũmakania, hatirĩ kĩama gĩekĩkire. Ũngĩthoma Bible wega mũno horeire. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga makinyithia magũrũ gwekĩkire atĩa? Magĩtoboka thĩinĩ wa maĩ macio. Maĩ macio magĩkĩmakĩra thũng'wa. Maĩ macio makĩambata. No andũ aya matiagĩire na gwĩtigĩra. Magĩthiĩ tu. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ namo maĩ rĩu makĩgayũkana heba cia maĩ na makĩyũmba ta thingo. Na hĩndĩ ĩrĩa meyũmbire, nacio cia Isiraeli igĩũka igereire thĩ nyũmũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ Ngai aratwarĩria niĩ nawe. Rĩmwe nĩ twagaga kuoya wĩtĩkio. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrũgamĩte mbere yaku ihinda iraihu mũno, ndiũĩ Ngai akwĩraga wĩke atĩa, no ũkarega kũmũthikĩrĩria, ũkarega gũthikĩrĩria mũgambo. O ta ũguo twerwo mũtwari wa ndege wathikĩrĩirie nginya akĩrandi. Hihi-rĩ, nĩ atĩa wendaga gwĩka, ũkaigua ũiyũrĩtwo nĩ nganja mũno, ũkagĩa na guoya mũingĩ mũno, ona ũgetigĩra andũ marauga atĩa? Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, tobokia magũrũ maku thĩinĩ wa maĩ. Tobokia magũrũ maku o ta ũrĩa matobokirie maĩ-inĩ ma Jorodani. No korwo rĩu wĩ maĩ-inĩ, no korwo wĩ mũrwaru harĩa ũrĩ na ndũrona ũhonio, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai, ona nĩ wĩ Ngai nĩ ahonanagia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae gũkua ngoro. Thiĩ na mbere gũtoboka maĩ-inĩ maya, nĩ tondũ Jesũ nĩ egũka wĩ gatagatĩ wamo. Harabatara ikinya iritũ mũno rĩa gũtoboka maĩ-inĩ. Nĩnguona ũrĩa Joshua erire andũ aya, agĩatha athĩnjĩri Ngai atĩ mambĩrĩre, onake we mwene nĩo merutĩire, magĩthiĩ nake Ngai akĩonekana. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, nĩkĩ Ngai akwĩraga wĩke ũgetigĩra? Nĩkĩ kĩu wendaga kwambĩrĩria gwĩka ũgetigĩra? Nĩ tondũ ũrona ũtekũhota? Nĩ tondũ ũroria andũ mekuga atĩa ndambĩrĩria? Ũgathĩnĩka ngoro. Mũthenya wa ũmũthĩ oya ikinya rĩa wĩtĩkio. Toboka maĩ-inĩ nake Ngai witũ nĩ egũka. Nĩ tũkoragwo Ngai witũ atũhete mĩrigo thĩinĩ witũ. Ona angĩ mũikarĩte haha thĩ, no korwo Ngai nĩ amwĩtaga ũtungata-inĩ wake. No guoya ndũngĩkũreka, ũkaigua tu gwĩtigĩra. Ngai agakũhe kĩoneki gĩa kwanjĩrĩria ũndũ, ũkaigua gwĩtigĩra. Ihinda rĩrarĩ ho, ndanakorwo na ngoro ya kwenda gũteithia andũ aingĩ, kana kuona ciana iria nini kũrĩ niĩ, ona tũtetanĩtio nao, kũmamenta kuona nĩ marũgamĩte wega. Ndanakorwo na kĩoneki kĩu. Na maita maingĩ ngauga nĩ ngwambĩrĩria gwĩka ũndũ ũcio ũgacoka ngaigua ndirĩ na hinya. No reke ndĩmwĩre, ndĩratua itua na ngĩta Shamrock, ngiuga rĩu nĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũcio. Rĩrĩa ndawambĩrĩirie rĩa mbere, arĩa me YouTube no korwo nĩ muonete, ĩretwo Eagle Eye View Show. Harĩ na indo nyingĩ mũno ciatũmaga njĩtigĩre. Na kĩũria kĩa mbere nĩ kũũria, no hihi ũngĩrũgama naniĩ? No reke ndĩmwĩre andũ a Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ndĩranjĩrĩirie ũndũ ũcio, mũndũ aronire nyamũ ĩyo YouTube, aranjĩra ĩyo ĩngĩ mũgĩthiĩ nĩ ndarũgamĩrĩra maũndũ mothe marĩa mũreka. Koguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Shaitani hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩka ũndũ, kana hĩndĩ ĩrĩa ũrambĩrĩria kwambĩrĩria kaũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku,
nĩ gũkaga guoya, nĩ gũkaga maũndũ maingĩ, nĩ gũkaga gwĩtigĩra kũnene. No mũthenya wa ũmũthĩ oya ikinya rĩa wĩtĩkio, ĩtĩkĩra kũingĩra maĩ-inĩ, nake Ngai witũ nĩ egũtema njĩra. Ngai atema njĩra, egũtemera nginya arĩa magoka thutha waku. Ciana ici cia Isiraeli ciaringĩire njĩra nyũmũ. Kiugo kĩa Ngai harĩ handũ ndĩraroraga, ũngĩrora hau kĩanda biũ, rũĩ rũu rũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ rũĩ rũu rwaihũraga hũgũrũrũ-inĩ ciaruo ciothe o hĩndĩ ya magetha. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathoma Bible nĩ tũtigaga point nyingĩ mũno, no korwo no wone hau rwaihũraga o hĩndĩ ya magetha. Rũĩ rũu rwarega kũiyũra makĩhanda nĩkĩ? Bwana asifiwe. Rwarega kũiyũra nĩkĩ makĩhanda? Amen. Rũtiaiyũraga makĩhanda, no nĩ ũndũ thũ nĩyoĩ ũndũ ũmwe, o hĩndĩ ya magetha noguo rwaihũraga. Maũndũ maingĩ twĩkaga Shaitani akarehe o hĩndĩ ĩrĩa tũrenda gũkĩgetha. Ũkona mũndũ atũrĩte mũciĩ mwega, ciana ciake ikagimara, ũkona mũciĩ ũcio ngoma nĩanjia kũingĩrĩra, ciana ikanjia gwĩtwo, aciari marĩ oho, hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio angĩikara thĩ anyue na arĩe akenete nĩ ũndũ wa Ngai. Rũĩ rũrũ rwaiyũraga o hĩndĩ ya magetha. Nĩkĩ gĩkĩ kĩiyũraga gwaku o hĩndĩ ya magetha? O hĩndĩ ĩrĩa mbeca ciaku ciaingĩra, o hĩndĩ ĩrĩa wahũra mathaa biũ, mbeca ciaku ũgacirora ũgaciona cia account, ũgĩcoka gũthikĩrĩria ĩno thimũ kuma Kenya ya Ituanda, ng'ania nĩ ateng'eririo, ĩyone Kenyatta, ĩyona ndararia o hĩndĩ ya magetha. O rĩrĩa ũrenda gwĩka ũndũ waku, o rĩrĩa wecokanĩrĩria wega, ũkauga rĩu nĩ ngwanjia project ĩna, o rĩrĩa wagĩa na mwĩhoko, kĩũndũ gĩgoka gĩgagũkora, project ĩrĩa ĩgakwama o hĩndĩ ya magetha. Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ egũtũtũmĩra roho wake wa gũtũnyitagĩra memenyi na cianangi iria ciũkaga o hĩndĩ ĩrĩa tũragetha. Na rĩu tuge atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrĩgethaga, atĩ nĩ tũrĩonaga ciana citũ, nĩ tũrĩtagwo cũcũ, nĩ tũkona ciana cia ciana ciao, tũkerathĩra, ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũra tũtare mawega ma Ngai. Mwathani witũ arogocwo. Bwana apewe sifa. Tukahĩtũke Mwathani, Mariko 10 kwambĩrĩria 46. Na ndikũmĩthoma nĩ tondũ nĩ tũthomeirwo wega na ndigũcokera, no nĩ ngũthiĩ ndarĩirie.
hĩndĩ ĩrĩa Jesũ athiaga, nĩ athiaga kũndũ guothe matũũra-inĩ agĩkaga wega. Na ũndũ ũrĩa ũrangenia wa mũndũ ũyũ wetagwo Batimayo. Batimayo aigagwo handũ mũkĩra-inĩ wa njĩra. Na tondũ ndonaga, no korwo aigagwo handũ thoko-inĩ, no korwo nĩ aiguaga movement nyingĩ mũno cia andũ igĩthiĩ, cikĩranagĩra marigũ meru, ona igua, nĩ arĩ familia na conversation ya community ĩrĩa akoragwo. Nĩ tondũ nĩ aiguaga maũndũ marĩa mothe mathiaga. No ũndũ ũrĩa ũratũma ngoro yakwa ĩcae, nĩ tondũ Batimayo ona akĩiguaga kĩrĩra kĩu gĩothe na ndeto iria ciothe ciathiaga, o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, ndangĩahotire kuona, arĩ stuck thĩinĩ wa community ĩyo, nĩ tondũ ndonaga arĩ gĩtumumu. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga maandĩko na maũndũ maingĩ mũno twĩkĩte research yamo, ũngĩrora kiugo kĩa Ngai rĩmwe kĩgwetaga basi nini mũno, na ũngĩaga kũmĩona nĩ gũkũhĩtũka na ndũmenye ũrĩa ĩrauga. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ 47, nake aigua atĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi agĩitĩka kwanĩrĩra akiugaga Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Nao andũ aingĩ makĩmũkania makĩmwĩra atĩ akire. Nake no kwanĩrĩra acokire kwanĩrĩra o mũno, mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Akĩanjia kwanĩrĩra akĩraga Ngai Jesũ amũiguĩre tha. He first ndĩrenda tuone tondũ nĩyo ĩkuĩte maũndũ mothe. Ũcio mũtumumu makĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie, ũkĩra nĩ egũgwĩta. Tũtanakinya hau, hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesũ nĩ arahĩtũka, andũ no mamwĩrire atĩa, eke atĩa, akire, ĩtiguo. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ Jesũ amwĩtire, kwenda ũrore maũndũ marĩa ũgeragĩra, nĩ maũndũ mambĩrĩirie tene, ti hĩndĩ mambĩrĩria. O andũ acio meraga Batimayo ndũkire, ndũtige gwĩta Jesũ, ndũtige kũmũgia, no macokire makĩgarũrũka makiuga Jesũ nĩ aragwĩta. Mũthenya wa ũmũthĩ ũgeragĩra maũndũ maingĩ mũno na ũkabatithio marĩtwa maingĩ mũno. Ũngĩrora verse 50, nake agĩtiga ateania nguo akĩguthũka. Kau nĩ karaini kanini mũno na no gakũhĩtũke. Ũngĩkururĩra agĩteania nguo akĩhĩtũka. Nĩkĩ tũrerwo ũhoro wa nguo? Rekei ndĩmũcokie gĩthomo-inĩ. Hĩndĩ ĩyo itumumu ciothe nĩ ciaheagwo nguo yarĩ tofauti na andũ arĩa angĩ. Na itumumu cia hĩndĩ ĩyo, o kũringana na itũũra, gĩtumumu gĩekagĩra nguo ĩrĩa ĩdicainĩtwo nĩ ũndũ andũ mamenyaga nĩ mũtumumu. Kiugo kĩa Ngai gĩtiratũhe kara ya nguo ya Batimayo, no nĩ kĩratwĩra arĩ na nguo ekĩrĩte ĩrĩa yatũmaga andũ mamũmenye nĩ gĩtumumu. Na nĩkĩo maandĩko marauga Batimayo ũrĩa gĩtumumu, nĩkĩo mamũmenyete, nĩ tondũ arĩ nguo ekagĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ndĩrenda gũkwarĩria, we wagereire mathĩna maritũ mũno, we ũgereire mĩkuru ĩhana ta nduma ya gĩkuũ, we nginya andũ mariganĩirwo wetagwo nyina wao kana wetagwo ithe wao, makĩanjia gũgũtambũra na thĩna waku. Atĩ rĩu maugaga Wanjikũ ũrĩa ũkoragwo na mũrimũ wa cukari, Kĩmani ũrĩa ũthuaga, Njoroge ũrĩa ũtarĩ ritho rĩega. Kana ndĩrauga maũndũ mataragio? Is it true? Mwathani arogocwo. Andũ makariganĩrwo wetagwo ithe wa Kĩmani, andũ makariganĩrwo wetagwo nyina wa Kamau, makanjia gũgwĩta marĩtwa na situation ĩrĩa ũragerera. O ta ũrĩa Batimayo itũũra rĩu eragwo Batimayo ũrĩa gĩtumumu. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai witũ nĩ arenda na nĩ okĩte nĩguo akũrute nguo ĩno andũ mamĩũĩ, nĩguo akũhe nguo ĩngĩ njerũ andũ matoĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tirwo-rĩ,
wĩtĩkio ndetereire athihe Jesu athire kũruta nguo akĩmĩgũithia thĩ. Bwana apewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ hatĩka iria ciothe ũragerera gũtiramakania makuĩ na rĩtwa rĩrĩkũ, gũtiramakania maugaga mũthoni ũrĩa ũheagwo raidi, gũtiramakania maugaga ũrĩa wĩikaraga kanyũmba hetwo makĩgeria gũtarĩria ũrĩa ũhana, gũtiramakania maugaga mũtumia ũrĩa ũthiaga na twana twake nĩ wakĩmũmenya ũrĩa wĩ twana tũna kamwe kanini, nĩ tondũ hingo ciothe monaga situation yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ wetĩkie Ngai na wĩtĩkie Jehova owe Ngai mũrĩithi waku nĩ arenda waũre nguo ĩyo no thiĩ he Mwathani, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ateng'erire he Jesu kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mamũthikiririe makĩmwĩra wekira. Na niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ o kũu ũmeneirwo mũno, o itũũra rĩu ũnyararĩirwo mũno, nĩrĩo Ngai aroka gũkũrathimĩra. Amen. He rwĩmbo rũinagwo nĩ mũini nyendete mũno atĩ waliokudharau siku moja watakuheshimu, watakusalimia na heshima. Arĩa othe magũthũire mũthenya nĩ ũrĩũka makũrũgame makũgeithie na gĩtĩo kĩnene mũno, maririkana harĩa warĩ, maririkana nĩ ũcenjeirio nguo njerũ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũkamathikĩrĩrie, reke maarie tu, reke mekĩre Facebook, reke mekĩre Twitter, reke maarie ũhoro waku, no kũramakania ũrĩa Jesu egwĩka oka, nĩ tondũ nĩ ekũgarũra rũgano rwaku. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ihinda nĩ ikinyu. Enough is enough. Nĩ hĩndĩ gũkinya handũ rĩu tũnoge, tũrekie kuoithia andũ macioĩ, tũthiĩ he mũthamaki tũmwĩre nĩ ndoka Ngai njenjeria rĩtwa. Bwana apewe sifa. Ngai agĩkora Jakubu hĩndĩ athĩnĩkĩte mũno makĩgiana na mũraika akĩra Jakubu kumanagia mũthenya wa ũmũthĩ ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu ĩndĩ ũgwĩtwo Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ arenda gũgwĩta Isiraeli. We ũtarĩ maratathi Ngai nĩ arenda gũgwĩta Isiraeli. We mũthuri waku athire Ngai nĩ arenda gũgwĩta Isiraeli. We ũthinĩkanĩtio mũno Ngai nĩ arenda gũgwĩta Isiraeli. Bwana apewe sifa. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ agĩthiĩ kũrĩ Jesu na agĩteania nguo yake. 51 kauga nake Jesu akĩmũcokeria ũhoro akĩmwĩra ũkwenda gwĩke atĩa. Nake mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ mũrutani ngwenda njoke kuona. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩthiĩre gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka akĩmũrũmĩrĩra ona njĩra. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai Batimayo ndahonirio hĩndĩ ĩyo athire he Jesu. Batimayo ahonire hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire kũrekia nguo yake. Nĩguo ahonirio nĩ Jesu. Na nĩkĩo Jesu haha nĩ tondũ Jesu arĩ ndagĩtarĩ na arĩ mwarimũ akĩmwĩra wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Mũthenya wa ũmũthĩ wainũka anjĩrĩria kuoya wĩtĩkio mwarĩ wa ithe witũ. Anjĩrĩria gũturia maru no thaithe Ngai. Mwĩre rĩu Ngai nguo ĩno Baba nĩ ndaneirwo nĩ community, nĩ ndetirwo ũrĩa manjĩtire, nĩ ndaragire kũmĩiga thĩ Ngai, no rĩu nĩ ndamĩiga mbere yaku. Rĩu nĩ ndamĩaũra Jehova o ta ũrĩa Joshua erirwo oya ikinya rĩa wĩtĩkio kinyithia magũrũ maku maĩ-inĩ. Gũtiramakania mũrimũ ũrĩa wĩnaguo, Ngai witũ ena hinya. Ngĩrĩkĩrĩria he maandĩko nyendete mũno na ndikũmathoma me thĩinĩ wa Genesis 41:14. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu aikirio korokoro-inĩ nĩ athĩnĩkire mũno na yarĩ lesson Ngai witũ amũbundithagia. Na hĩndĩ ĩrĩa arĩ njera
Muthamaki ni arotire iroto na akirota kiroto gikimuthumbura na gugituika ati Jusufu noe ungitaura. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati hindi iria atumaneirwo, ungithi withomere wega Genesis 41:14, ati hindi iria atumaneirwo ni Firauni ambire akieja njuiri, agicoka agikira nguo ingi, urore otoguo Batimayo wekire, akieja njuiri, agicoka agikira nguo ingi, agithie gucemania na muthamaki. Ndenda gukwira atiriri, hindi iria acemanirie na muthamaki ndacokire njera, ndacokire kuria irio cia mabuthu ringi, ni tondu aikaranirie na muthamaki. Muthenya wa umuthi uria witikio atia kuoya nguo yaku ya goro muno, ritwa riria ungienda tugwitage atia kwita thiini wa kiroho, atia kuona nyumba iria wendaga thiini wa kiroho, atia kurathira ciana ciaku ona kana mahana atia. Uga uyu ni profesa, uyu ni ndagitari, uyu ni mwarimu, ona matare maratwika, uyu ikinya ria witikio, uyu ikinya ria witikio. Ni tondu ni Ngai mwega. Andu a Ngai reke ndimwire, shaitani atuhotaga ni kwaga kurua mbara ya witikio. Tungitikia kunanama o turia arutwo metikitie, o turia kanitha wa mbere wetikitie, na ithuĩ nĩ tũrĩonaga Ngai, na Ngai nĩ aretwaragiria. Andũ a Ngai, kanitha ũrĩa waiguaga Jesu kaĩ wathire kũ? Bwana apewe sifa. Matha tumĩte kũndũ kũmwe, na Matha nĩ njũĩ warĩ wa Full Gospel, na angĩ haha awa Kamau. Kwĩ hĩndĩ twathiaga kanitha tukamba gwĩtheria kũna, nĩ tondũ Roho wa Ngai no ario ihinda rĩothe. Ũtanaingĩra nyũmba ĩyo ũgathaitha Ngai, ũkahera mehia, ũkaumbũra marĩa ũĩ ona marĩa ũtoĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kwarũgamaga mũndũ akahũthĩrwo nĩ Ngai, akauga haha hahana kaĩ roho ũcio athire kũ? Nĩkĩ twetĩkĩrire mehia ũguo? Ngai witũ nĩ arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga irathimo-rĩ, nĩ twĩtĩkĩrei kũgarũrũka. Nĩ tũmenei mehia andũ a Ngai, nĩ tũthũrei mehia. Ona tũngĩoya moko maitũ mbere ya Ngai, na moko maitũ moyaga indo njũru, moko maitũ matharagia mĩciĩ yene, moko maitũ mareragia ciana ingĩ, Ngai ndangĩtũigua. Ona tũngĩoya moko maitũ, ona tũngĩrehe icunjĩ cia 10, ona tũngĩrehe tũcokie ngatho millions of millions, let me tell you one thing, you cannot mock God. Ngai ndamũkagwo, Ngai ndamũkagwo. No ũrehe iheo ciaku ciothe, ũkĩenda ũndũ wothe, no mbere ya Ngai gũtirĩ iru rĩtagaturio mbere ya Ngai. Rũrĩmĩ ruothe nĩ rũkaubũra mbere ya Ngai. Rekei tũtige kũthaka kanitha, rekei tũtige kũ-pray church. Let us be a truth church. Ngai atũcerere, tũthũra mehia andũ a Ngai. Rekei twendire mehia ũguo, and yet nĩ tũrenda Ngai witũ atũrathime, nĩ tũrenda Ngai witũ acere mĩciĩ itũ. Ngai agatũrora tuoete moko, akamba akũririkana we harĩa ũraraire hene. Bwana apewe sifa. No tondũ rĩu gũtihunjagio repentance, twendaga kũigua ũrĩa tũkũrathimwo. No ndĩrenda kũrũgama haha ndĩ mbere ya Ngai, ngwĩre rĩhia o rĩothe nĩ rĩkaherithio. Rĩu nĩwe na Ngai waku wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ twĩtainwo atĩa na Ngai? Bwana apewe sifa. Njia hiyo ni nyembamba iendayo mbinguni, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia hiyo ni nyembamba iendayo mbinguni, njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, njia
what? True salvation is very, very expensive. Bwana apewe sifa. Ũhonokio wa ma wĩ goro mũno. Nĩ tondũ kanua ka mũhonoki gatirumanaga. Ona rĩrĩa arumwo ndarumanaga. Ona rĩrĩa na mbeca kwĩhatĩka-inĩ, tondũ Roho wa Ngai wĩ thĩinĩ wake, aigua he handũ harateithio, akoragwo e wa mbere. Ona ndaririkanaga kana nĩ arĩ nyũmba, ona ndaririkanaga ũndũ ũngĩ, aririkanaga niĩ na Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Bwana apewe sifa. Mũthenya wa ũmũthĩ inyuĩ mũkĩte gũkũ Amerika, nĩngwenda kũmwarĩria mwĩ ambassador a Kenya. Tigagai kuga ambassador na ũrĩa ũkoragwo kĩ. Mũrĩ ambassador a Kenya. Ngai amũrehete bũrũri ũyũ. He mũndũ ũrahũrĩire thimũ aranjũria, mwanake wĩtagwo Arasi waragia reke ciume nene, nĩkĩo gĩtũmaga akũgwete, nĩ mbeca cigana ũmũheaga? Let me tell you, nĩ ndoire icoki rĩa Ngai nĩ tondũ nĩrĩo ihũthũ. Ngoretwo ngĩmenta anake ta acio, ngamarĩria wega wa Ngai, ngamarĩria ũtugi wa Ngai, ngamera ũrĩa Ngai e mwega. Andũ ta Tony Cruz, I spend a lot of time ngĩmahoera na ngĩmarĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ, onawe itũũra rĩanyu, kũu kwa nyina wa Njuge, kũu ciana itathiaga cukuru, no ũkorwo wĩ ambassador. No wĩke ũndũ Kenya, ũmenye kĩbaũ gĩa gũkũ, watũma Kenya, mũndũ ũcio nĩ ekũgoca Ngai. Bwana apewe sifa. Tũrehetwo bũrũri ta ũyũ, tũtuĩke ambassador a bũrũri witũ. Tũteithie arĩa twatigire, nake Ngai witũ atwĩke wega. No nĩ ngũhinga ndĩmwĩre andũ a Ngai, igũrũ nĩ rĩega na ithuothe nĩ tũgathiĩ igũrũ. No rekei ndĩmwĩre, ndikũhaka gospel maguta atĩ nĩguo mũnyende kana mũhe kĩndũ. Ngũmwĩra ũhoro wa ma, o ũrĩa Paulo aragia, atĩ mwarega kũmena mehia, igũrũ mũtikaingĩra. Bwana apewe sifa. Nĩ tũthure mehia na tũmamene kũna. Amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Nĩ ngũria mathaa ũtũinithie ngũgũithia kĩeha o ta nguo ndembũkangu, ũtheri wĩ karĩma-inĩ. Ũtheri wĩ karĩma-inĩ ũiyũrĩte
guoko gwaku iguru na nitukuhoya hamwe ona aria me mucii Ngai witu arathime moko macio reke tuhoe ona wewe mucii witikie Ngai ona we Ngai ni gukinyira ao muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thengio ni kiugo giaku Ngai ni tondu kiugo giaku kiigana tawe Jehova kiugo giaku giaturaga mitarakwa ya Lebanoni Ngai ni twagutia muno Ngai ni ciugo icio Ngai na moko maya moetwo Ngai witu ona maria moetwo mucii Ngai ona aria maratwirorera me mawira-ini Ngai mundu wothe woya ikinya ria witikio no ya guoko Ngai angikorwo hena Jorodani urenda aringe na witikio manyite guoko Mwathani ni kuri marenda kugoithia guo iria mekirite Ngai moe guo ingi njeru Mwathani manyite guoko awa muthingu ni tondu wi Ngai ndaneana andu aya hariwe Baba marathime Ngai reke toguo twaina Ngai umagoitherie guo ya kieha igwane Jehova otaguo ndembukangu thengio ni tondu wi muriithi mwega na ni ukumeka wega Jehova thiini wa ritwa ria Jesu ithuothe tuhana twetikia tuge amen Ngai wa mwamurathime na mwikere